Good, thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia na wakiri Kang'ara, na rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ya gũtiriha tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ thĩiniĩ ona nja ya bũrũri. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa thabarĩ cia nja ya bũrũri. Mũndũ nĩ athiaga nja ya bũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, maũndũ matiganĩte. No ũkorwo wĩ mũhũri wa biacara, nĩ ũbataraga gũthiĩ kũrĩa China, nĩ ũbataraga gũthiĩ Dubai, nĩ ũbataraga gũthiĩ holiday ha kũhurũka, ona kana gũthiĩ gwetha mĩrigo na kũrehe. Agĩkũyũ nĩ njũĩ mũrĩ andũ a gwetha mĩaramano. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ thabarĩ cia nja, amu Gĩkũyũ kiugaga ũtaumagara oĩ no nyina ũrugaga wega. Ndeto ici Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria citherane wega mwĩroreri ũtekũmũria kĩũria kana mawoni maku kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488, na ningĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya ma kumagara ma thabarĩ cia nja. Na nĩkĩo rũcinĩ rwega Inoro TV tũrĩ na gĩkeno tũkĩamũkĩra Milka Wambui wa Mwangi. Milka Wambui wa Mwangi nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa andũ megwĩtwo Flight and Holiday Center. Flight and Holiday Center CEO Milka Wambui wa Mwangi, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV. Kũringana na mathabu makwa thaa ici tũrerorerwo nĩ andũ 7 milioni. Wambui, nĩ wageithĩka? Wambui nĩ mwega, Kamau. Na nĩ gĩkeno gĩakwa kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Inoro. Na to ta ũrĩa Inoro nĩ kũhĩgia andũ, tũrenda tũmohĩgie kĩbiacara. Na ta ũrĩa ũĩ, andũ aitũ a Mount Kenya kana rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, wĩra witũ nĩ wa ũhũri wa biacara na tũtikomaga. Ũmũthĩ nĩkĩo tuoka gũkũ na nĩgetha tũmanore, tũmatware gĩkĩro kĩu kĩngĩ na tũmanyite guoko. Na nĩ ndacokia ngatho na ngeithie eroreri othe arĩa maratwĩrorera. O toguo wamera, njĩtagwo Milka Wambui wa Mwangi, director kana CEO wa Flight and Holiday Center. Thank you. Karibu sana. Tereke. Asante. Haha hena maũndũ merĩ, hena we na hena Flight and Holiday Center. Reke twanjie nawe. Milka Wambui wa Mwangi nũ? Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ. Thank you very much. Mũndũ ũtanjũĩ kana kũrĩ andũ arĩa matanjũĩ, Milka Wambui wa Mwangi nĩ mũirĩtu mũtumia, nyina wa twana, na oho nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ, ũrĩa ũciarĩirwo kũrĩa mwena wa Murang'a, agacoka akagĩa na ũikaria kũrĩa kana ũhũri wa biacara kũrĩa Nyeri taũni na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Oho akagĩa na ũikaria kũrĩa gwĩtagwo China, Guangzhou, na tũgacoka oho ngagĩa na wabici kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Dubai, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra maũndũ maya mothe na nĩgetha kwagĩrĩria wagĩrĩru wa biacara. Ũcio nĩwe Wambui. Asante. Yes. Flight and Holiday Center nĩ ya? Flight and Holiday Center, reke njuge, Kamau, gĩkĩ nĩ kĩoneki Ngai aheire thutha wa gũkorwo ndĩ industry-inĩ ĩno. Nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa manjũĩ nĩ moĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa industry ĩno. Ngoretwo ngĩtwara andũ a biacara kũrĩa gwĩtagwo China na arĩa angĩ kũrĩa gwĩtagwo Dubai na gũkĩmathiũrũrũkia thĩ ĩno, nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩoneki kĩrĩa kĩmũtongoragia. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheire kĩoneki gĩkĩ, twambire kũnyitanĩra na andũ angĩ mĩaka ta 15 mĩthiru, ngakĩnorwo, ngakĩũhĩga. Ngai agagĩcoka agaciarithia kĩoneki gĩkĩ gĩa Flight and Holiday Center, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ ahotithĩtie gũkĩgĩa na wabici gũkũ Nairobi, kũrĩa gwĩtagwo Standard Building, seventh floor. Kũu nĩkuo tũrĩ, harĩa hetagwo Wabella Street. Kũu nĩkuo Flight and Holiday Center yambĩte Gĩthũnũ. Na kũrĩa Nyĩrĩ nakuo, arĩa moĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Katemu Building, seventh, fifth floor, kũu nakuo nĩ tũrĩ. Kũrĩa gwĩtagwo China, Guangzhou, twĩna obici kuo kũndũ gwĩtagwo mũciĩ wĩtagwo Xiaobei, na kũrĩa Dubai City nakuo tũkĩrĩ na obici. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Mũkoretwo maũndũ-inĩ maya kwa ihinda rĩigana atĩa, Wambui? Maũndũ-inĩ maya tũkoretwo mĩaka 15. Na wa mbere nyambe ndambũre my co-director etagwo Samuel King'ori, arĩ kũrĩa mũciĩ wa UK, London, London UK. Na kĩoneki gĩkĩ gĩaciarwo, nĩ tũkoretwo na ũhoro wa gũtwara andũ kũrĩa gwĩtagwo China, Guangzhou, kũmonia marima andũ arĩa makoretwo in business. Kamau, reke ngĩkwĩre, mũndũ ũtathiaga augaga no nyina ũrugaga wega. Na niĩ ndathire ngĩamba ngĩthomera ũhoro wa kũmenya kũrĩa indo ciumaga kũrĩa mũciĩ wa China. China no ngũcerie ũrĩa ingĩgũceria gũkũ Nairobi, nĩ tondũ mũndũ ũthomeire ũndũ kana mũndũ wĩna kĩoneki kĩa ũndũ athiaga akamba kũmenya ũndũ ũcio nĩgetha akahota kwĩrĩra andũ arĩa angĩ. Yes. Kuonia andũ marima. Yes. Kuonia andũ kũrĩa indo cirĩ. Exactly. Tũraria ũhoro wa indo ta irĩkũ, Wambui wa Mwangi? Yes, rĩu nĩ ngwĩra ahũri biacara othe arĩa marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ atege gũtũ gwake na athikĩrĩrie, nĩ tondũ Kamau, nĩ ũrona gũkũ ta rĩu gũkũ gwitũ Nairobi kũihũire ahũri biacara kuma Gĩkomba, kuma Nyamakĩma, kuma Dubois, kuma Ruthuri Avenue, kuma thimũ, indo ciothe ũrona gũkũ Nairobi ĩno itũ tũgĩraga mũciĩ wĩtagwo China Guangzhou. Na nĩkĩo mũndũ nĩ arabatara, kana nĩkĩo ndathire ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ kwamba kũmenya indo icio kũrĩa irĩ, nĩgetha njũke njĩrĩre andũ ũhoti wa kũgĩra indo icio na mbei ĩrĩ thĩ, ũke ũhũre biacara na nĩgetha mũtũrĩre waku wandandũke. Yes. Tũraria ũhoro wa indo ta irĩkũ ũguo hihi? Tũraria ũhoro wa indo cia beauty, tukaria ihoro wa machineries, andũ arĩa mendaga gũkorwo rĩngĩ mũrĩ ũrĩ ũrenda kwanjĩrĩria iganda, macini cia gũthondeka tissue paper, macini cia gũthondeka toothpick, maũndũ macio mothe, ũhoro wa indo cia ciĩtagwo thimũ. Thimũ tũcigĩraga China kũrĩa gwĩtagwo Guangzhou. Nguo, name them, isiri yothe ĩkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Guangzhou. Koguo nĩkĩo hotete gũkorwo ngĩnyita andũ guoko, ngamatwara kwĩ mũndũ wa China. Nĩ nene mũno, wakinya kũu nĩ wagaga kũrĩa ũngĩthiĩ, kana no wage ũngĩkorwo ũtarĩ na guide njega, no wage kũmenya kũrĩa ũngĩthiĩ. Na rĩu wĩna mũndũ ũĩ kana ũhĩgĩrĩire ũndũ-inĩ ũcio ta Milka, nĩ ũkoragwo ũrĩ na njĩra ya raithi mũno ya kũingĩra. Na also to kũingĩra tu, kũrĩ andũ matwaragwo magatwarwo hĩgĩrĩrĩte-inĩ. Rĩu niĩ expertism yakwa nĩ gũgũtwara factories-inĩ, ũgathiĩ ũkagĩra nguo ciaku. Akorwo nĩ factory, ndũgũthiĩ kwenderio nĩ gatuka karĩa karendeirio nĩ factory. Koguo ũkamũingĩria kũrĩa ũguo, akahota kuoya factories-inĩ, akorwo nĩ mabuku, kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria kana wonaga, gũtirĩ handũ itoĩ marima macio kũrĩa China. Maretagwo marima? Metagwo marima. Atĩ marima, ũĩ marima mothe ma China? Marima mothe ma China ngũkũhunguria. Ũcoke gũkũ ũkĩinaga rwĩmbo rwerũ. Yani Milka Wambui wa Mwangi oĩ marima mothe ma China. Marima mothe ma China. Ma karĩa biacara. Gĩothe ma biacara. Mũndũ wothe ũkoretwo akĩũria, rĩu niĩ nĩ nyendaga gũthiĩ China, ndiũĩ nũ ũngĩndwara, ndiũĩ ingĩthiĩ atĩa, One. kĩũria kĩu ndoka gũgũcokeria kuma ũmũthĩ. Ndũgacoke gũthĩnĩka rĩngĩ. Milka Wambui wa Mwangi, CEO wa Flight and Holiday Center, nĩkĩo okire akũnyite guoko kuma gũkũhe visa invitation letter, flight booking, gũgũkinyia nginya kũrĩa China, agakũhe tour guides na agagũceria kũrĩa guothe ũkwenda gũkorwo ũkĩruta indo ciaku. Niĩ bataraga o Kamau kũmenya we ũrenda kũingĩra industry-inĩ ya gũthondeka macini cia kana gũthondeka tissue paper. Niĩ ndĩrabatara o kũmenya kambuni cia macini cia tissue paper kũrĩa irĩ. Nĩguo. Ngakũnyita guoko, ngagũtwara China, nga make sure nĩ wagũra na ngagũ connect na kambuni kana iria tũnyitanĩire nacio gũcokia mĩrigo gũkũ, tondũ nakuo kũu no gũgĩkoragwo na thĩna. Wahota kũgũra indo ciaku, by the way, ũnengere kambuni mũrigo ũre kana ũtũre ũtarĩ wakinya. Nĩguo, Rĩu nĩguo. koguo guidance ĩyo yothe nĩ tũkoretwo tũkĩhe andũ, kana nĩ ngoretwo ngĩhe andũ, nĩgetha matikahae kũrĩra. Ũcio nĩ wĩra mwega mũno Yes. mũraruta, na nĩ wega gũtĩtĩrithia haha atĩ marima ma biacara marima ma biacara nĩmo Milka Wambui oĩ mũno Mũno. kũrĩa bũrũri-inĩ wa China na kambuni yake ya Flight and Holiday Center. Ũngũria atĩrĩrĩ, ehe, ngwanjia naha, mũtwaraga andũ rĩ? Tũtwaraga andũ ta rĩu, no ndahote gũtarĩria andũ arĩa matoĩ ũhoro wa China ũrĩa gũthiaga. China nĩ kũrĩ kĩgomano gĩkoragwo kuo kĩnene gĩtagwo the Canton Trade Fair, kĩrehagwo maita merĩ harĩ mwaka, kĩrĩa kĩrehaga all Chinese manufacturers under one roof, na gĩũkaga harĩ April na October. Ta rĩu kũrĩ andũ makuma October mweri 15 tũgatwara, no twĩna end of year, andũ arĩa marenda kũgũra indo cia gũkenderia andũ Christmas. Nĩ moĩ nĩ mambura ma gũthogorana, maroka na gũkena, na andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩgũra, akorwo nĩ njuĩrĩ njega, mũndũ nĩ arenda gakuo kega, kĩratũ kĩega. Andũ acio wothe, mũndũ wothe wĩna interest ya gũthiĩ kũgĩra indo China na ndoĩ harĩa angĩrutia, twĩna tiribũ, kana ndĩna tiribũ ndĩmabangĩire kuma November 21st nginya 30th November. Ĩyo nĩ ya kũgũra indo iria cigũka twendie Christmas ĩrĩ yothe, ĩretwo end of year. Na no nginya ndĩmonie harĩa ũgũthiĩ wĩigĩrĩre na ndũgacoke uge atĩrĩrĩ, ndathire China ngĩthiĩ ngĩhĩa, tondũ mathabu nacio nĩ tũmateithagĩrĩria gwĩka mathabu, mũndũ ũkamenya kĩndũ gũkũ ũrĩa kĩrauma mbei, nĩgetha kũrĩa twagũtwara rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩ haiya, koguo ingĩokĩte iyo China. Rĩu hau nĩho niĩ njũkagĩra ngamũteithĩrĩria. Nĩguo, good. Ta tũtware mũtaratara wothe wa rĩrĩ wa Yes. Milka Yes. wa Ndiĩ ndathiĩ China, no nyende gũthiĩ. Karibu Kana sana. nĩ ndarĩ China, ngĩtiga gũthiĩ COVID yoka. Mũtaratara ũyũ wothe wa kũgĩa visa, nĩkĩ kĩrabatarania kuma harĩ niĩ? Ĩ ta twĩre ũguo maũndũ macio. Mũndũ ũbatiĩ kana mũndũ ũrathiĩ China, kĩndũ kĩrĩa ndĩmateithagĩrĩria nakĩo, mũndũ abataraga kĩndũ kĩa mbere passport, nĩ ũrabatara gũgĩkorwo nayo tondũ no nginya ĩgĩkĩrwo, nĩyo ĩgĩkĩragwo visa. Wakorwo wĩna passport, ũgoka tũgakũteithĩrĩria, na nĩ ngũmateithĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo invitation letter, tondũ no nginya ũtuĩke invited nĩgetha ũthiĩ bũrũri ũcio. Waheo invitation letter, tũkamateithĩrĩria gũthiĩ embassy na nĩgetha mũndũ akaheo visa. Wakĩheo visa, hau nĩho tũcokaga tũkagata tigiti wa ndege na tũkamagatĩra tigiti ũcio kana thikũ icio 10, return ticket. Tũkamatwara China thikũ 10 iria tũgũkorwo nao kũrĩa China. Thikũ icio 10 tũgũkorwo na experienced guide arĩa tũteithanagia, nĩ tondũ nĩ tũthiaga na ngurubu ya andũ aingĩ, na rĩngĩ no nemwo nĩ kũma handũ ndio iki, na nĩkĩo waigua twĩna obici kũrĩa gwĩtagwo Shao Bay na andũ metagwo Golden Gate Cargo, arĩa matũteithagĩrĩria tuoya mĩrigo itũ kana andũ magũra mĩrigo itũ kũrĩa tũthiaga tũgatwara, na nĩgetha tũhote gũcoka na gũkũ. Koguo nĩ kuma visa invitation letter, visa processing, tũkamateithĩrĩria flight booking, na twakinya kũrĩa ũguo mĩkawa ĩna breakfast, bed and breakfast, tũgacoka tũkamanyita guoko tũkamatwara rĩu marima macio ũraigua ngiuga kana ngĩnokoreria ũhoro marima wamo. Marima ma biacara. Nĩguo. Rĩu thikũ ici 10 rĩ, koguo nĩ mũgũbangĩra nginya kũrĩa ngũkoma, kĩrĩa ndĩrĩaga? China nĩ nguona irio citũ? China nĩ ũkuona irio citũ. Ta rĩu kũu gwĩtagwo Shao Bay rĩ, nĩyo center ĩrĩa Africans magomanaga, na no ndĩtĩĩre gĩkũyũ gitũ, nĩ tondũ nginya kwĩna gĩkũyũ gitũ maigĩte mĩkawa kũu. Wenda mũkimo nĩ ũkũrĩa, wenda gĩtheri nĩ ũkũrĩa, wenda ngima nĩ ũkũrĩa. Ũngĩigua nĩ ũkwenda gũgĩcama kĩũra, ta hĩndĩ ĩrĩa ndĩgũtwara kũrĩa Kamau, ũigue no wende gũkĩgarũrĩra gĩthari, no ũcame kĩũra. Na kũrĩa ona ũngĩkĩigua nĩ ũgũkĩrũma kanyama ka nyoka. In fact, it is the most expensive meat ĩrĩa ĩheagwo mũgeni. Rĩu we tawe governor 048 ũgakaribishwo kũrĩa twaikũrũka na fraternity ya Ngogoyo Na kahũtĩro. Na kahũtĩro ka nyoka. Ah, boina. Kahũtĩro ka nyoka, ũkĩrwo karibu sana Guangzhou. Icio ticio, akorwo no matingĩkĩaga mbũri anyway. Matiagaga mbũri, by the way. Ndamenya ũrauga nyoka tu na kĩrĩa. Exactly, yeah. Aya, good. On a lighter note, yeah. Nĩguo ndĩna andũ haha manjia kũgĩa na interest ya kwenda gũtwarwo. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Fred Kahũra, endagia mĩgũnda na Golden Dreams, aranjĩra, geithia madam wa mbũi, no mwĩre nĩ ngwenda gũthiĩ China. Karibu sana Kahũra, nĩ tũmuonete gũkũ ũrĩa arebarita wega. Nĩguo. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ikinya rĩrĩa akinyũkĩtie. Na tondũ andũmĩra message thimũ-inĩ yakwa rĩ, mũhe cianyu, thimũ cianyu iria kũhũra cia Flight and Holiday Center. Namba ya thimũ ya Flight and Holiday Center nĩ 0722 365 227, 0722 365 227. Thengio mũno. Na namba icio, mwĩroreri, nĩ ũraciona screen-inĩ yaku, namba cia Flight and Holiday Center, 0722 365 227. Aya mabangagĩra mũndũ thabarĩ ya gũthiĩ China kũgĩra mĩrigo. Ĩno nĩ andũ a biacara. Oho ningĩ nĩ megũbangĩra nginya thabarĩ cia gũthiĩ Dubai, amu thabarĩ ĩ mĩnoga ũgĩbangĩra, githĩ tiguo? Nĩ ma. Nĩ ũgũbatara mũndũ ũramenya nĩ kwa aragũtwara. Exactly. Rĩu hau nĩho niĩ Kamau njũkagĩra, kana Flight and Holiday Center hau nĩho ĩrokĩra. Tiga gũtinda ũthĩnĩkire ũgĩetha, rĩu horera. Wakinya moko ma Flight and Holiday Center, ũrabatara kũnjĩra ndĩrenda gũthiĩ Dubai thikũ 5 kana wiki 1, thiĩ ngĩcocorwo kũu na kũrĩa ũguo Dubai. Nakuo Kamau nĩ tũmatwaraga, nĩ ũiguaga desert safari, kana na gĩkũyũ tũciĩtaga ithũnũ-inĩ cia gendi, kũrĩa gũtarĩ ahiũrania. Rĩu kũrĩa watwarwo Kamau, Ithũnũ-inĩ cia gendi. Gũtarĩ ahiũrania. Gũtarĩ ahiũrania. Kũu nĩkuo tũmatwaraga, magathiĩ makeo ndotora, mũndũ agathiĩ na mĩtoka ya Land Cruiser, ũgagĩikũrũkio kũrĩa mĩthanga-inĩ, ũkahũrwo mbica. Tũkamatwara kũrĩa gwĩtagwo Sharjah. And by the way, andũ othe a Ngirogoni ya Nairobi na kũrĩa guothe akorwo we ũndiraga na spare part cia ngari, Ngogoyo, gavana wa Ngogoyo nĩ akenire mũno. Akorwo nĩ ũndiraga na spare part cia ngari, tũgũgũtwara market ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno kũrĩa gwĩtagwo Dubai. Dubai ĩtagwo Sharjah. Tũkuonie kũrĩa ũkũruta spare part ciaku cia ngari, magũrũ ma ngari, kila kitu, name them. Nao arĩa angĩ othe marenda gũthiĩ holiday na kambuni ciothe iria irĩ gũkũ Kenya, icio tũciĩtaga Kamau nĩ tũhetwo nĩ thirikari ya Dubai, tukaheo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũgĩ supply visa. No to nĩ kũrĩ individual kana mũndũ kĩũmbe, nginya kũrĩ Andũ, mũndũ wĩna kambuni ya gũtwara andũ na nĩ wagĩte source ya gũkũhe visas, ithuĩ twĩmeheaga ĩyo ĩtagwo B2B visa kana business to business visa. Ithuĩ ta Flight and Holiday Center, ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩki witũ kana ũcio nĩguo expertism witũ wa gũkũhe visa icio, wenderie individual, ũmathondekere package yaku, ũmatware kũrĩa gwĩtagwo Dubai. Na gũtwara andũ ithono-inĩ cia gendi itarĩ ahiũrania. Itarĩ ahiũrania. Hau kau nĩ kanjĩra nĩ kega mũno. Yes. Ah, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndiraga na mũndũ ũmwe ũmwe ĩ, kana ona ngurubu? Ah, rĩu ta rĩu tuge nĩ nyonaga ũgĩtũtongoria wega mũno kũrĩa Ngogoyo Fraternity kana ngurubu, SACCOs. Nĩ tũkoretwo tũgĩtwara SACCOs nyingĩ mũno. Na by the way, Kamau, reke ngĩkwĩre, ũndũ ũyũ tũrarehera andũ nĩ ũndũ ũrĩa desire ya andũ ĩrĩa ĩkoretwo thĩiniĩ. Nĩma. No nĩ wagaga, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wanona kabere ndendaga kũnyita tawa ũcio akũmũrĩkĩre kando yaku. Rĩu hau nĩho niĩ njũkagĩra kana Flight and Holiday Center, hau nĩho ithuĩ tũrokĩra tũgakũnyita guoko. Inyuĩ mwĩ ta ngurubu, rĩngĩ mũnyitanĩte ta ngurubu kana rĩngĩ SACCO, andũ anyu nĩ marenda gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo China, Guangzhou, kana kũrĩa gwĩtagwo Dubai. Tũmanyitaga, tũgagũthondekera package, tũka facilitate kila kitu o ũguo ndamatarĩria, kuma visa, kuma invitation letter, kuma tigiti wa ndege gũthiĩ na gũcoka, mĩkawa kũrĩa magũthiĩ makome, kũmanyita guoko tũmaingĩrie marima rĩmwe kwa rĩmwe kũringana na wendi wa ngoro yaku na kĩrĩa wĩrirĩirie. Ta rĩu Kamau, ũngiuga nĩ taita ĩyo njega ũguo wĩkĩrĩte na thuti ũrenda kũgĩra kũrĩa China, niĩ ngũgũtwara kũrĩa factory. Na kũrĩa factory ũndiraga mendagia nginya European, mendagia quality ya Europe, makendia ya kũrĩa US. Gũtirĩ quality gũtarĩ. We nĩwe ũthiaga gũkauga ũragio mĩnĩ mĩnĩ ni hao mĩnĩ mĩnĩ. Ni Nawe hao. wakiuga mĩnĩ mĩnĩ Ni hao. ni hao. Ni hao. Ũgathiĩ ũkaingĩrio, mũkaranĩria na nĩ tũmateithagĩrĩria. By the way, nĩ tũrĩ interpreters. Wahota gũthiĩ kũrĩa ũguo ũiguage o nyi hao, wĩciragie nĩ kũrumwo warumwo, Na no nĩ nĩ kũgeithio. gũgeithio ũrageithio na gĩchina. Mene mene nyi hao. Mene mene nyi hao. How much do you want? By then nawe smart mũno nĩguo Oh, ndĩrerwo ngwĩre. hallelujah. It is- CEO yes. Flight and Holiday Center. It is by grace of God. Nĩgetha tũtware ithũnũ cia gendi itarĩ ahiũrania rĩ, Yes. package ĩno, ũndũ ũyũ wothe rĩ, ũgũkosti ta mbeca cigana? Ah, rĩu package citũ nĩ igayanĩte. Ta rĩu ĩno tũratwara andũ kana ĩno tũrauga end of the year business trip ya kũrĩa China, November mweri 21, andũ mambĩrĩrie gũka gwĩka registration mweri 21 nginya mweri 30 November. Tũramarĩhia mbeca nini mũno, all inclusive 380,000. Na arĩa makuona show ĩno makinye kũrĩa gwĩtagwo Standard Building, seventh floor, kwa Flight and Holiday Center. Ndĩrenda kũmerĩra nĩ ngũmahe percentage ya 20%. Mũndũ wothe ũgũka uge nĩ nyonire CEO wa Flight and Holiday Center arĩ kũrĩa kwa Inoro, nĩ ngũmũgũithĩria 20%, na nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ China arĩ mũndũ mũkenu. Na tũmuonie kũrĩa akũigĩrĩra. Akorwo gũthiĩ China na 500, Wambui, ũngĩkacoka gũkũ wage gũcoka kũmake baida ya mirioni ta ĩmwe, ũkanjũria kĩũria. Hĩndĩ ĩyo nĩ kuga Milka Wambui wa Mwangi, CEO Flight and Holiday Center, nĩ ũkũni advice nĩ kĩ ingĩthiĩ kũrehe, nĩ ũkũhe idea, nĩ ũkũndeithia na gwĩciria tondũ indo nĩ nyingĩ. No mũtare mũndũ thiĩ ũrehe kĩna, kĩna nĩkĩo kĩega nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, maũndũ ta macio. Harĩ Kamau, mĩaka ĩyo 15, ngwĩciria Ngai nĩ andeithĩtie gũkorwo nyingĩrĩte kambuni nyingĩ mũno. Ta rĩu arĩa othe marĩ Dubois, no ũkorwo nĩ wonaga maguta, njuĩrĩ, makeups, name them, niĩ ndiraga na factory. Kũrĩ kũndũ mathiaga magagĩtwarwo, rĩngĩ mũndũ akagũra ĩmwe ĩmwe. Arĩa othe maradeal na njuĩrĩ, human hairs, braids, na ndĩmere nginya mũndũ ũkwenda gũkorwo akĩ brand own brand yake, agĩ come up na brand yake, rĩngĩ no wende kwambĩrĩria gũka kũrehe karamu ũgete rĩtwa rĩaku, ũgete Ngogoyo. Rĩu ngũgũtwara kũrĩa factory, ũthiĩ brand bairo yaku, ũmĩrehe gũkũ ĩgĩsupply o ma supermarket-inĩ, nĩ Kamau ũra supply kana nĩ Ngogoyo ũra supply, rĩtwa rĩu ũrĩũnĩte nĩ gũgũteithĩrĩria. Arĩa othe mangĩenda gũthondeka nginya indo ta diapers cia ciana, ũkai tũmuonie diapers cia ciana. Kũrĩa Kamau irauma ciringi 7 na ciringi 8. Na rĩu maica nĩ maritũhĩte, andũ matihotaga kuoha nabi atĩ ũtinde ũkĩhũra. Ũrabatara o gũikũrũka kũrĩa China, ũkanguonie, ũmarehere container ĩmwe, ũke ũsupply, na icio nĩ ithiaga ta gĩtheri, no ta ũrĩa nĩ 1 2 3 indo iria irabatara fast moving in the market, nĩ tũgũkuonia. Haya, good. Yes. Atĩ 500,000 na ndikwaga mirioni yakwa. Ndũkwaga mirioni yaku baida. Hatirĩ hathara. Yes. Ndagũra rĩ, ndagũra, tuge nĩ ndoka nĩ ndoya diapers, nĩ ndoya onakorwo nĩ tauro, nĩ ndoya onakorwo nĩ iratũ, o kĩrĩa ndĩoya, mũrigo ũcio wakwa rĩ, Githĩ ndiakĩoera factory? Yes. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuoya hau nginya ngawoera Kenya? Ah, thank you very much. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Ta rĩu kũrĩa Kamau nĩ twĩkĩte ũthuthuria, kana mĩaka ĩyo njikarĩte nĩ njĩkĩte ũthuthuria na ngamenya atĩ mũrigo tu to kuoya, kũrĩ andũ matete nginya mĩrigo yao, ona ũngĩmera mandĩke nĩ magũkwĩra. Mũndũ akerwo nĩ mũndũ ũtarĩ wĩigĩrĩrĩki atĩ akanengerana kũrĩ kambuni nginya ĩtarĩ registered. Rĩu hau nĩho twathire tũkĩnyitana na Golden Gate Cargo, na obici itũ ĩrĩ o kũu kũrĩa gwĩtagwo China, tũkanyitanĩra nao tuka facilitate ũhoro wa kuoya mĩrigo yao. We ũbataraga kũnjĩra indo nĩ ici, ndagũtwara thoko ya iratũ, niĩ ũgũthiĩ ngũteithĩrĩria nginya kũ bargain price, small small kũrĩa nĩ gũtirĩ language tũtamaragĩria, yakinya thĩ biũ na mwaiguithanĩria rĩ, kambuni ya Golden Gate Cargo hau nĩho yũkagĩra, tũkamanengera mĩrigo ĩyo ya customer citũ, o mekaga clearing, gũtirĩ handũ we ũkahutania na thirikari, me licensed kũrĩha kila kĩndũ. Mĩrigo yao, mĩrigo mamĩoya, we ũkamĩoera gũkũ Nairobi harĩa ũkuga, na wenda gũtũmĩrwo Naikuru, wenda gũtũmĩrwo Mombatha, we ũrabatara ndagũkinyia ĩkinye moko-inĩ mega. And by the way, nĩ ndĩraheirwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ director wa etagwo Faisal wa Golden Gate Cargo, na aranjĩrire nĩ agũka, onokorwo ndaragia ruga ĩno araugire atapambana na governor wa Ngogoyo, Kabisa. tondũ nĩonaga gĩthweri no acokaga afternoon. Etagwo Faisal, arĩ kũrĩa UK. Faisal. Faisal, na ũngĩ wĩtagwo Bakari na Mohamed marĩ kũrĩa China. Faisal, Faisal, Bakari, Bakari na Mohamed. Na Mohamed marĩ kũrĩa gwĩtagwo China, and actually nĩ makũhete Acio nĩ andũ a kanyamũ gaku, mbeca. nĩ ngũkũnengereria ka Golden Gate Cargo nĩgetha ũhote kwandĩkaga maũndũ maku wega, na wakinya kũrĩa China Guangzhou, maũndũ maku ma indo cia Ngogoyo matikanakĩũre, Ndũkĩreke nĩgetha ikinye reke wega. ndĩmageithie Faisal, Faisal, Mohamed, Mohamed and Bakari. Bakari. Pokeeni salamu Salamu kutoka sana. hapa Inoro Rushine. Yes. Faisal, Yes, Bakari, Bakari, na Mohamed. Mohamed. Yes. Nĩ A acio nĩ Golden mbeca Gate theri. Cargo, na nĩ marauga nĩ magũka gũkũ na nĩ maramũtambũra, na nĩ maraugire nginya nĩ makũrehe maũndũ mao gũkũ, na nĩgetha Inoro narĩo rĩmũrĩke. Na by the way, nĩo makuagĩra andũ arĩa aingĩ a Mount Kenya mĩrigo na ĩgakinya ĩtarĩ na thĩna. Okay, good. Yes. Rĩu rĩ, we nĩ ũĩ thoko ĩ maũndũ maingĩ. Yes. Ona gũkũ thoko nĩ nyonaga rĩmwe atumia mathiĩ thoko rĩ, nĩ tũindo tũingĩ ũkũgũra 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 Mũno. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mũrĩ ta Flight and Holiday Center rĩ, nĩ mũkũndeithia kũu thoko ndaingĩra na ikabũ ciakwa, wambũi ũkanjĩra kĩu nĩ kĩega, kĩu ti kĩega, ĩ ndigakĩũke na indo fake ikĩwacinwo? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ta rĩu hĩndĩ ĩyo, kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarehetwo ndeto cia counterfeit, nyambe njĩre andũ matigetigĩre. Kambuni rĩu ta ĩno ya Golden Gate Cargo macungĩirwo mĩrigo before, tuge andũ aya maroraga indo metagwo atĩa, nĩ rĩtwa rĩrora? Kebs. Kebs. Yathire China, ndũngĩhota rĩu kũrehe kĩndũ fake, tondũ maramba gũthuthurĩrio mũrigo kũrĩa before ũingĩrĩte kambuni-inĩ. Nĩ mokaga kũrora, marora container yao yothe atĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo kana ici ciĩtagwo fake kana substandard goods. Hĩndĩ ĩyo mũrigo wao ũkaheo, kana container yao ĩkaheo license ya gũkorwo ĩgĩũka Kenya. Koguo andũ matigetigĩre. Na Kamau, ndĩmere na ndĩmacokerere rĩngĩ, mũndũ wothe ũbataire gũthiĩ thabarĩ mwaka ũkĩirĩria, na nĩgetha a jump start mwaka ũyũ wa 2025 na hinya mwerũ, oke tũthiĩ trip ĩyo ndĩramera ya end of year, na nĩ tũkũmonia nginya kũrĩa. Wĩra wakwa nĩ kũmahe guideline. We ũrenda, ona we ũtarĩ na idea na wĩna mbeca, andũ aingĩ, by the way, Kamau, ndimenyaga ũrĩa gũthiaga. Life sometimes is unfair. You have money but you don't have an idea, na idea nyingĩ ciũkaga Mpesa, kana rĩngĩ kũhingũra gatuka gake na hau. Ũka tũkuonie kũrĩa ũkũgĩra indo iria ciothe wĩriragĩria. Arĩa marenda marĩ industry-inĩ ya industrialization, ũka tũkuonie macini kũrĩa ũkũruta macini ciothe, name them, tutakusaidia kuma gũ source, kuma gũkuonia kũrĩa ũkũgũra, ũcoke tũcioe tũcirehe nginya gũkũ Kenya, na ndũgũkorwo wĩna wasiwasi o wothe. Ũguo gũthiĩ China na Dubai ti kũritũ, eh? Gũthiĩ Ta China na mabũrũri Dubai maya mangĩ. Gũthiĩ na China na Dubai ti kũritũ, no nĩ kũraritũhĩte mũno after corona, tondũ after corona nĩ kwagĩire na kũhingwo, na wakĩmenya kĩhumo yakĩrĩ kũu, na nĩ kũrakoretwo na thĩna wa first timers, mũndũ ũtarĩ wathiĩ China. No rĩu ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũhoete rũtha kũrĩ thirikari nginya ya China, nĩ tũgetĩkĩrio ũhoro wa kũingĩra kũu, tũkamahe, tũkaheo visa na makahota gũka gũkũ, na mũndũ akahota gũthiĩ na mbere. Atwanjĩra thabarĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yarĩ, ndaigua ta ngũthiĩ. Ĩ, thabarĩ ĩyo ĩngĩ, Kamau, no nginya tũthiĩ nĩ ĩno ya 21st of November 21st November nginya 30th November. Yes. Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Ĩĩ. Na Nĩ thikũ tũkũmatwara thoko kĩrĩa gĩothe ũkwenda na mũndũ wothe ũkwenda ũrabatara gũthiĩ, na tũramarĩhia 380 380 80,000. All inclusive, kuma tigiti wa ndege, visa processing, kuma mũkawa kũrĩa ũgũkoma, tour guiding harĩ thikũ icio 10, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgacoka wĩtio. Na twauga arĩa the first 100 arĩa magũkinya kũrĩa gwĩtagwo Standard Building, seventh floor, ĩrĩ harĩa Wabella Street opposite City House. Hau niho wa, Standard Building ĩrĩ. Wabella Street. Nĩ moke seventh floor, makumĩra lift sixth floor, mambate to stairs, the very first office, office number one, kũu nĩkuo magũkora Fright and Holiday Center. Na arĩa angĩ Ũkũmarĩhia othe atĩa? Waigua a mbere 100. Yes. Kũiguĩte ta harĩ oba ũkwendaga gũtũhe. Nĩ ngũmaheaga 20%, kana nĩ tũkũmahe 20% offer. Ĩĩ. Ah, good. 20% offer. Na wale arĩa othe marenda gũthiĩ Dubai, nĩ ũĩ twerekeire December, kuna maripo polepole, ũkai mwambĩrĩrie kũregister Dubai. Twĩna marĩhi mega mũno kũrĩ andũ magwĩka mohiki marabatara gũthiĩ honeymoon, kũrĩ andũ marabatara gũthiĩ holiday, kũrĩ ngurubu cirabatara gũthiĩ gwĩturũrĩra kũrĩa ithono-inĩ cia gendi, Dubai City Tour, tũmatware Sharjah, tũmatware desert safari, tũmathiĩ mainĩrwo kũu. Nĩ ũiguaga dancing water? Ũrĩ wainĩrwo nĩ maĩ, Kamau? Ndĩrenda wĩre nginya ngurubu yaku ya ngogoyo. Nyandarũa gũtirĩ. Nyandarũa gũtirĩ, nĩ ndonire. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka, tũkũmanyita tũmatware kũrĩa gwĩtagwo Dubai, package ĩyo ya thikũ 5 kana thikũ 6, wĩkagĩrĩrwo rwĩmbo kũrĩa ũguo, ũkamera onokorwo nĩ rwĩmbo rũrĩa ngogoyo, ĩkwekĩrwo rwĩmbo rwa ngogoyo, wonaga maĩ makĩambia gũkĩrũgarũga na ũkauma kũu wĩ mũndũ mũkenu mũno. Nĩguo, nĩguo. Wenda gũkuo nĩ mĩcuha, maũndũ macio Na rĩu mothe rĩ, tũkũ nĩguo. Na rĩu facilitate. tondũ Dubai nĩ kwa aithĩramu rĩ, nĩ metĩkagĩria ithuĩ twĩke mĩtugo itũ, gĩkĩrĩa tũkuna watho kana tũikara kĩwatho? Niĩ koguo na nĩ tũthiaga tũkamera twĩkĩrĩre Kenya hakuna matata, na magatwĩkĩrĩra rwĩmbo mũno na wenda gwa ngogoyo matikoragwo na nĩgwĩkĩrĩrwo. thĩna nĩ tondũ marongoreirie gũkorwo marĩ thĩinĩ wa sekta ya ũgendi. Koguo nĩ makenagio nĩ agendi hĩndĩ ĩrĩa maingĩra na makamateithĩrĩria ũhoro wao gũkena na makauma gĩkeno kĩao gĩgĩkinyanĩre. Nĩguo, thengio. Koguo na mũndũ ndangĩkĩaga moja baridi. Yes. Ah, wona ndoka na ndarĩha rĩ, Wa nĩ gũkunda. manyita moja baridi nĩ kuga atĩa? Mũraga wa Jimuradi nĩwe ũroria. Ndarĩha mũkũne kĩ gĩa kuonania ndamũrĩha? Yes, kĩndũ kĩa mbere tũgũkũhe gĩa kuonania nĩ warĩha, nĩ ũgũtũrehera passport yaku, na ithuĩ nĩ tũgũkũhe receipt ya kuonania wĩ wa book ticket na ithuĩ kana nĩ wa book holiday na ithuĩ. Koguo kuma wambĩrĩria kũrĩha, nĩ ithuĩ nĩ tũkwanjĩrĩria process cia visa, na before even ihinda rĩgĩkinyĩte rĩ, visa yaku ndĩgũgĩkorwo ĩkiumĩte nĩgetha ũkĩmenye ũrĩ o thabarĩ-inĩ. Na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmera namba citũ cia thimũ. Mũndũ wothe ũrenda kũhũra thimũ nĩ atũkinyĩre through 0722 365 227, na arĩa othe marĩ gũkũ Nairobi nĩ metĩkĩre gũka kũrĩa gwĩtagwo wa Standard Building, harĩa hetagwo Wabera Street, na moka seventh floor nĩ tũkũmanyita ũgeni na nĩ tũkũmatwara nginya makinye kũrĩa mũndũ erirĩirie. Andũ makwenda ĩ. Oye, thank you. Kai message iria cioka haha, andũ makwendire ĩ. Thank you so Marauga much. ũracokia ciũria wega na nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Andũ nĩ makenio nĩwe na nĩ makwenda mũno. Thank you. Na reke ngwĩre, Milka Wambui, haha wĩna wĩra mũingĩ ũkũruta. Amen. Rĩu angĩkorwo he kĩũria itakũrĩtie, wĩna ndagĩka 1 ya gũtwĩra ũrĩa ũkwenda gũtwĩra, nĩgetha tũkĩhinge tabarĩra. Thank you. Ngwenda kũmera andũ arĩa othe marenda Dubai visas nĩ moke kũrĩa Standard Building, wĩra wa holiday. Na Kamau, kwĩndũ ngwenda gũthereria andũ, niĩ nditwaraga andũ mawĩra, koguo mũndũ ndakahae kũria wĩra. Niĩ ndwaraga andũ a biacara, andũ a holiday, na mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ gũkena nĩ moke, nĩ tũkũmanyita guoko. Na ndĩmere China trip nĩ October, nĩ November. November nĩ mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Mena mweri 1 wa gũkorwo marehete passport ciao, tũmekĩrithĩrie visa na tũmathondekere maũndũ macio mothe, na tũhote gũthiĩ China thikũ 10 na tũcoke oro gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmere, kambuni yothe kana mũndũ wothe wĩna kambuni ĩtwaraga andũ Dubai na nĩ wagĩte gwa kũruta visa, mũndũ ndakahae kwĩciria atĩ ndagũtwara andũ rĩngĩ, nĩ tondũ Dubai visa kama cirarĩ na thĩna. No ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna access ya thirikari ya Dubai, nĩ tũkoretwo visa citũ cikiuma within 2 to 3 days, mũndũ arakorwo na Dubai visa yake. Nĩ moke kũrĩa Standard Building, seventh floor, na mahũre namba ĩno ya thimũ 0722 365. 227, na nĩgetha tũmakinyanĩrie kana tũmatarĩrie. Na mũndũ wothe wĩna business idea kana ũtari na nĩ ararigwo kũrĩa kũrutia, nĩ oke, nĩ tũkũmũtara. Arĩa angĩ nao marenda gũthiĩ, nĩ moke, nĩ tũkũ facilitate maũndũ macio mothe. China and Dubai, we are the experts. Asante, thengiũ mũno. Reke tũkinyie hau amu nĩ tũingĩrĩte rĩu mathaa ma kĩmũrĩ. Nĩ ndona Mike Njenga nĩ arĩkia kũingĩra. Mwĩroreri, thengiũ mũno. Tuma na Milka Wambui wa Mwangi, CEO wa Flight and Holiday Center. Matwaraga andũ a biacara na andũ marenda gũthiĩ gwĩkenia. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga, koguo nĩ wĩra mwega mũno na nĩ wakenia andũ aingĩ mũno arĩa mandĩka message ciao ũguo. Na Kamau, ndaga kũgeithia mami na baba, ndahota gwaka gũgakũinũka. Geithia aciari. Woi, reke ndĩmageithie, reke ndĩmageithie, nyina na ithe wa Milka kana wa Mũciri na my brother Mũciri, othe marĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ, Mũrang'a. Nĩ ndamũgeithia mũno. Adama wa mobiles, akarangũ ũrĩa twathomaga nake kũrĩa Kagio-inĩ, andũ othe a Nyĩrĩ na andũ othe ahũri a biacara arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra Flight and Holiday Center, nĩ twamũcokeria ngatho, na mũke na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũgendi. Asante. Asante, thengio mũno. Reke Thank you. tũkinyie hau. Mike Njenga, ingĩra nĩgetha ũtwarithie na mbere tabarĩra. Rũciũ ndaigua tarĩ holiday, koguo tũkonana mũthenya wa Friday, Ngai atũkinyanĩria. Niĩ ngũhoya Ngai ahithe kumana na ahiũrania ithũnũ cia ithũnũ cia gendi kũrĩa gũtarĩ ahiũrania. Ahiũrania.